Icera rĩa Minista wa Gĩthomo Professor George Magoha thĩinĩ wa kaunti ya Uasin Gishu riuma na muoroto wa gũthũrima ũrĩa meharĩria ma ũhingũri wa thukuru marathiĩ na mbere na kũnyita thing'a na arĩ thukuru-inĩ wa Langas mwena wa Eldoret aruta mũkana kũrĩ arĩa marakungia wara tabarĩra-inĩ ĩno ya ũgai wa desk makĩenda kwĩguna o kĩũmbe. For those teachers in Migori area who together with some of my officers think that they are smarter than the government, I want to give them 24 hours to reverse the processes that they are trying to do and to ensure that the desks go to the appropriate schools that they were assigned to. Otherwise, we shall just proceed to arrest them. Mũbango wa waki wa itĩ na desk mathukuru-inĩ wa ciringi bilioni 1.9 wanjĩrĩirio nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta, kũrĩa andũ a Juakari nĩo mahetwo wĩra ũyũ. Main reason why I'm here this morning was just to check and confirm as part of the 100% inspection of the excellent work being done by our Juakali youth with regards to the 653,000 odd desks, and that you have confirmed yourselves that the quality of the product is good. Magoha nĩaugire nĩakenetio nĩ wagĩrĩru wa desk na itĩ iria cikinyĩte mathukuru-inĩ, no oria macibũ na maabitha a ministry yake makorwo maitho. This is supposed to be economic stimulus package money, and since the Juakali people are doing a very excellent job, we should not be the impediment. Mũbango ũyũ wa ũgai wa itĩ na desk warĩ ũrĩke mweri wa 10, arutwo a irathi ici ingĩ matacokete kuona no arutwo a kĩrathi kĩa grade 4 kanana na form 4 macokereirie, no mũtaratara wa ũheani wa kandarathi no wacereirwo na gũcoka gũcerithĩria kwambĩrĩria gwa tabarĩra ĩno. My people are sleeping on the job and we shall act on them. I don't deal with reports. I deal with measurable outputs. If you have not been for 7 months, why do you want to come when I'm coming myself? I don't need you. Thukuru cia secondary 5,254 na iria cia mũthingi 5,136 nicio cigũkorwo ikiamũkĩra desk itĩ na loka gũkũ thukuru itanyĩtwo gũcokereria Januari mwaka ũkĩte. Kũringana na Magoha, kalenda ya mathomo nĩ kũrorwo kerĩ na kwĩna ũhotekeku wa arutwo a grade 4 gũthoma na arutwo arĩa me kĩrathi gĩa gatano. Why grade 4? Because they will have to move to grade 5. So even if government decides to have 2 grade 5s, or if whatever government decides, then this is not going to be an impediment for the CBC class. And class 8 is because of the exam, and Form 4 is because of the exam. We are going to sit and crack the next timetable, which will then be taken back to government, and the decision will be made in good time. Kiumia-inĩ gĩkĩ president nĩ arathanire arutwo arĩa marĩkĩtie gũcoka thukuru-inĩ mathiĩ na mbere na mathomo mao. Rĩathani rĩrĩ rĩgĩkinyia mũthia ciũria nyingĩ iria cikoretwo cikĩyumĩria ciĩgiĩ kana thukuru nĩ ibatiĩ kũhingwo kumana na wongerereku wa mũrimũ wa COVID-19. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.